fact, it is revolutionary. Itega ria keri ria kigina kia Hasla kwa Kenya mweke wa ukoba besha makiria. Aikari ya Embu gukugwira ugemu wa mwanya mwogwini wa Madaraka. President ni agiro either to adapt etikire to adapt system ta Uganda ya Museveni ya barter trade na ojoria nini gutata kumana na kwambatira gwa thogora wa indo. Wimwaga murara igwihoka nigitera muthenya mwega gwihoka na ene wage na muthenya mwega wa Madaraka Day. Ndacida muthenya mwega na gwihoka muthenya waku uma na thayo. Mwega na ndakiona andu ni maitinda maikongwira mabura ma Madaraka. Mani mohoro maituma inoro hwaini kakunyita ugeni. Na tukakena muno ni gukorwo twina muthenya Mũthĩ wa Madaraka mutori witu na njira shiko ni joki wa shegejeta Ken wakora. Ni njitagwo Jabi waja utukiambiriria ni ati President William Ruto oritie a Kenya origimetekire kwihanda thutha wa riendekithia ria watho mweru wa kigina na iruta ria nyumba cia thogora wa thi tondu noyo njira ya kwarahura utonga wa bururi na guthondekera andu milioni 5 mawira. Agitongoria bururi kerekaini ria 60 ria mabura mathi gukoya Madaraka President ni gereria ati darahuduka matwini maya meri tondu ni mekuruta bururi kuma ukobo-ini wa kwihoka ngombo. Waweru wa Nyambura atinda kaunti-ini ya Embu na hariria riboti ino. Uge wa ikereka ria 60 ria mabura mathi gukuya Madaraka kiharo-ini kia Moi kaunti-ini ya Embu ni kwarahura utonga wa bururi kuhitukira thothaiti ikundi cia witeithia na kurunga ungania wa magoti na niguo upeire muthingi ndumiriri ya President William Ruto akiguithia a Kenya bata wa kunyita mbaru watho mweru wa kigina. Tukipanga vizuri vile tutakuwa na pesa ya ushuru ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, tutajiondoa kwa madeni na tutakamilisha miradi yetu yote. Muthenya wa keri kiumia giukite nirio bunge ya bururi igacokereria cikaro ciayo kuria ndereti yarendekithia ria watho wa kigina riria riendekithitie kuongererwo kwa magoti mamwe na gucerehurwo kwa mangi ririgirirwo kwamukira urugari ona makiria thutha wa kung'ethanirwo nario ni mwena wa mung'ethaniro na thirikari inyitirire ati gutekumakania mumbanire uria mubango uyu tungitio noguo wa mumwe hari kwarahura utonga wa bururi. We want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. President no oritie a Kenya matige kurora no kunderu mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thi makiria riri ukoretwo kirwo ati urahuthirwo kwahurania a Kenya aria mari mawira na aria matari. President akinyitirira ati ungitaurwo no riku waguo ni mubango ungithondeka makiria ma mawira milioni 5. How is it my responsibility to think about those who do not have jobs? How is it my responsibility to think about the people who live in slums? 7 million Kenyans who live in slums, in indignity, without toilet, without running water, without roads. How is it my business? Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters. Kwaga kuhunduka murugamo-ini wa ndereti cigiri thengia mateta maria makoretwo makirutwo kuonanitie kwihotora gwa thirikari gutigirira ati mibango ino yeri ni yahituka na ruthiomi ruru niruo ambunge na maseneta a Kenya Kwanza makoretwo magitambia matura-ini makiguithia a Kenya mehande thutha wa mibango ya thirikari thutha wa mucemanio wao ciumia igiri hituku thingira-ini wa iregi. The attention sharply focused on the housing contributions is
an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the custody, security, investment, and return on their money. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. President William Ruto augite ati gwakinya ni kuiganania mathabu mothi wa na mbere egucagura matua maria maronekana tari maritu kahinda-ini gaka tondu muthia-ini nimo magakorwo na umithio makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Moi kaunti-ini ya Embu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thirikari nĩ rugũrĩtie itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler kũrĩa ikundi irĩ na mweke wa gũkomba gatagatĩ ga ciringi ngiri 20 na milioni 1. Akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Embu, President William Ruto augĩte kuma kĩgĩna gĩkĩ kĩambĩrĩrio nĩ gĩkũrĩtie ũtonga wa bũrũri nenda-inĩ na njĩra nene kũrĩa ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 30 iheanĩtwo. Mambura-inĩ ma ũkũngũĩri wa mĩaka 60 ya Madaraka marĩ ma mbere ma thirikari ya Kenya Kwanza nĩkuo President William Ruto acagũrĩte gũkũngũĩra umithio wa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler arĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria. As we celebrate progress in achieving economic freedom, we also celebrate our digital economy. Powered by our famous fintech community, Kenya's legendary spirit of enterprise has entered the digital space. Kenyans responded to this promise of economic freedom in unequivocal terms. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million. Kuma kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũrio mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, President akiuga nĩ kĩgunĩte ya Kenya matanyihĩire milioni 20 arĩa moete ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 30. 20.2 million Kenyans have accessed nearly Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Not a single shilling has been stolen through corruption. Akiuga ihinda nĩ ikinyu gũtwara ngombo cia Hustler gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. President nĩ anĩrĩire kwambĩrĩria kwa mũrurumo wa kerĩ ũrĩa ũrongoreirie kũguna ikundi na ngombo cia gatagatĩ ga ciringi ngiri 20 na milioni 1 iria mabatie gũcokia na njoherera ya gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100. The Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. Gĩkundi kĩa andũ 10 kana makĩria no moe ngombo, bata nĩ makorwo meyandĩkithĩtie na mũigana wa ngombo iria mekũheo ikũringana na wagĩrĩru wa o mũmemba kũrĩha ngombo. Ro ũrĩa mũkũrĩha na ihenya noguo mũigana wa ngombo iria mũngĩoya ũkuongerereka. Your credit score will determine the amount you can access and the amount you will continue to receive. Wandĩkithia wa gĩkundi kũria ngombo ũtigĩirwo mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kũrĩa abatie gwĩka ũũ kũhĩtũkĩra kũhihinya thimũ-inĩ yake *254# na kũrũmĩrĩra makinya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto augĩte magetha ma mwaka mĩgũnda-inĩ nĩ matanyĩtwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kuona arĩmi nĩ mongereire mĩgũnda ĩrĩa mararĩma nĩ ũndũ wa kũheo bataraitha nĩ thirikari na ũguo na mathogora ma irio nĩ matanyĩtwo gũthiĩ thĩ. President mũnini wake na gavana wa Embu maugĩte nĩ mararũmbũyania gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ watuĩka biacara ĩkũguna arĩmi na kũmeheria moko-inĩ ma broker. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria.
Maburaini ma miaka 60 ya Madaraka kaunti-ini ya Embu, President William Ruto augite mbegu iria irahandirwo mwaka uyu ciongererekete na kilo milioni 2 na migunda iria irarimwo mwaka uyu yongererekete na makiria ma eka 200,000 maya magikinyanirio ni undu wa thirikari kuhe arimi milioni 5 fataraitha ya kurima. And those who step forward received their full fertilizer requirement, unlike in past seasons when the allocations were rationed. We will be having a bounty harvest because the rains have been very kind to us, Your Excellency. Riu President akiuga ikinya riri ria thirikari na arimi ni riguteithia kunyihia thogora wa irio ica-ini ikuhi na uguo kuhuthiria a Kenya thogora wa indo cia mahuthiro. Moreover, subsidizing food production increases jobs and productivity in the country's biggest employer, the agricultural sector. Mutongoria wa bururi augite thirikari ni kwanjiriria keheri ga kuhurira biashara itiganite matura-ini ma Sagana, Thika, Njoro, Eldoret na Busia kuria maciaro ma migunda makiria maria marendio nja ya bururi mangiagirithio makiria niguo mathukumire murimi kigina makiria. To complement the one in Athi River, the one in Dongokundu and the one in Naivasha, because we believe that additional processing capacity, focusing on our exports. Public reforms, especially in the coffee, tea and dairy subsectors, are on top gear. Oho augite gukinyeria riu thirikari ya kiri unyitaniri-ini na thirikari cia kaunti ni maraka ceceni 14 cia kuunganiria magetha niguo murimi ahuthirwo ni thogora wa gutwara indo thoko. Right here in Mashanga, we are going to build an aggregation and industrial park so that the people of Embu, and as we do it in Embu, we are doing it in every county in the Republic of Kenya, so that we can consolidate our agricultural produce. And that we improve on the prices of our major crops, namely coffee, tea, dairy, macadamia, honey, and many other value chains within Embu County. We have convened a special summit of all coffee stakeholders in the neighboring county of Meru next week to come up with practical interventions to put money into the pockets of our farmers. There shortly there will be another conference for tea, followed by macadamia, avocado, miraa and muguka. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. It will closely be na twambe tuikirio hanini tugicokereria twina mange maingi. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Warembo
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reke gwete. Ene kemurega tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya marundi gũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra brot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhiri. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty. Ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Jitagwo Kinywa Wairato kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwenye kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Diven. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitagwo Engineer Waweru, Director Vinkley Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Masharia! Baby! Oi, vagomise, baby! Ni mwanyona? Nani mutumia wa Karani. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Origi tukakwamukira mitambo-ini. Tugethi na mbere ni ati thigũkũ ya mbere ya President William Ruto nja wa kaunti ya Nairobi igucĩrĩirie aikari a Embu na kaunti iria irigainie kuria mũingĩ ũcanjamũrirwo na nyĩmbo na mũthũngũtho na ikundi ngũrani oro hamwe na gũthoitha kwa mbirarũ. Nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte a gũkũ bũrũri-inĩ na kuma nja ya bũrũri kuria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Ogora atongoria igongona rĩake rĩa mbere rĩa kĩbũrũri a thutha wa kwĩhĩtithio mweri ũmwe mũhĩtũku. Wanjiko wa Kemani nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa 60 kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi rĩgucĩrĩirie Akenya aingĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu arĩa mekinyĩtie gũcanjamũrwo na nyĩmbo marebeta na maũndũ mangĩ. Maofitha mbirarũ nĩ monanĩtie wĩra wao mbere ya President William Ruto na atongoria a thirikari na mũingĩ magitongorio nĩ mũnene wao General Francis Ogora arĩ rita rĩa mbere gũtongoria mbũtũ yake thutha wake kwĩhĩtithio ta mũnene wa mbirarũ. Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hadi ya juu unavyoshuhudia Mheshimiwa Rais
akipeana heshima yake kwa bendera ya kikosi cha 7. President oho akuitwo ni ngari no ya mwanyere kuaga ma president hindi ya magogona ma gĩbũrũri guku akigeithagia Kenya. Your Excellency, to the 60th Madaraka Day celebration here at Moi Stadium, Embu County. Karibu. Mbirarũ cia thĩ nyũmũ ciĩhumbĩte matonyo macio ithoithĩte ikinya gwa ikinya ikĩonia Kenya ũrĩa imarangagĩra gũkũ ciĩthaĩte na mĩcinga mwaro ũrĩa ũcokete ũkoererwo nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ. Maobitha aya mehumbĩte matonyo ma magongona, a thĩ nyũmũ mehumbĩte uniform ya rangi mũtune, a maĩ-inĩ rangi mwerũ na rĩera-inĩ navy blue. Parade Adjutant Major Sefania Stima Onyampu. Amwe a maobitha aya monetie a Kenya ũrĩa mamarangagĩra mena ngui cia kũnungira methaĩte na mĩcinga njohero. Kwa kazi nzuri ambayo wanazidi. Haha aikari a Embu matikariganĩrwo nĩ mwago ũyũ tondũ maobitha a mbirarũ cia ũgitĩri wa rĩera-inĩ igereirie ndege ya igũrũ wa mĩako ya taũni ĩno ikĩonania ũtaaramu wao na njĩra ya gũthiũrũrũka igũrũ maita matiganĩte, nacio ingĩ ikĩonania mĩtũkĩ ĩrĩa makoragwo nayo kũngĩkinya ũgwati wa imera rĩera-inĩ. Anaposherehekea siku ya Madaraka hapa gatuzi. Ndege ya Mũthĩ yaicajamũrĩte mũingĩ na rũri rwa thigũkũ ya Madaraka ya mĩaka 60 kuma bũrũri ũgĩe wĩyathi. Tumpe makofi. Ona ruo rũhonge rwa Scout rwambĩrĩirie na ciana nĩ ruonanĩtie mũkinyĩre wao kũrĩ arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ. Nyĩmbo cia ũndũire cikĩambĩrĩria na cia kĩmbere onacio ititigĩtwo na thutha mambura-inĩ maya. Cia kũgoca na motaro onacio ikĩthĩrĩrĩkio. O mwaka igongona rĩa Madaraka rĩtabanagĩrio kaunti-inĩ ngũrani, na ĩno nĩ ĩmwe wa mĩago ĩrĩa a Kenya macanjamũragwo nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Onjoria thogora-inĩ itiganĩte matũũra-inĩ nĩ makaĩte nĩ kwabatĩra gwa thogora wa indo agũkũ bũrũri-inĩ makiuga ũrugarĩ ũcio ũnengereirio agũri arĩa mũigana wao ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ o gwakĩa. Kuma endia a thoko, endia a matuka, indo cia thitima, mĩako na ingĩ marauga ũkoretwo wĩ mũrigo kũhũra biacara bũrũri-inĩ, amu baita no gũkundera ĩrakundera kumana na a Kenya kũgarũra mĩgũrĩre yao ya indo makĩgeria kũhonokia ing'otore cia kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Njega Obui niwe wina riboti ĩno. Tariki 1 wetandatũ matũra matiganĩte bũrũri-inĩ tũracemania na onjoria mahingũrĩte biacara ciao o ta mũtugo, o mũndũ ehotorete kũruta wĩra ũrĩa ũnungagia gĩtũngũrũ gwake, kuma endia thoko, maĩ, indo cia mĩako, thitima, nduka na ingĩ. Kũrĩ Rebecca Nduko, mwendia wa thoko mwena wa South B, kwambatĩra gwa thogora wa irio nĩ kunĩte onjoria aingĩ thogora-inĩ ĩno moko, akiongerera atĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kũnyiha kwa gori. Rambo nilikuwa nanunua sukuma ya 200 na kabeji ya 200 na kitunguu na nyanya, na hiyo 1000 inatosha. Lakini saa hii haina kitu, 1000 ni kama 100 tu. Makinya manini kuma haha Nduko turacemania na anake aya arĩa mendagia maĩ na mĩgogoteni makiuga nĩ ũhũthũ kwambĩrĩria wĩra ũyũ, amu mũndũ abataraga o mĩtũngi tu, naguo mũgogoteni magakombora na ciringi 100 o mũthenya, no thogora mwerũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte agũri aingĩ more. Thũkũma ũkĩrĩaga hatirĩ ũndũ ũngĩ na randirodi ihoka nĩ ha magoteni eni mũndũ wa maĩ agĩkũrenga na rĩu nginya wao nĩ mongereire maĩ. Yani Raishi mtoki tu akuraga ng'ori, raishi mtoki na shilingi 10. Mtu wa maji anakula 200, mimi nakula 200. Saizi unga bei rais ni shilingi 220. Ukifika kwa nyumba na hiyo 200 unashindwa utajipanga aje, na tuko na watoto, tuko na manyumba tunalipa, tuko na rent na kila kitu. Endia indo iria ihũthĩraga thitima ta radio na TV marauga igũtha rĩa kwambatĩra kwa magoti rĩiguĩkĩte makĩria mwena wao, amu kũruta indo ici nja wa bũrũri nĩ mũrigo, kĩronda kĩrĩa kĩongereirwo cumbĩ nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, makiuga mũingĩ ũramba kũhang'ĩra nda mbere ya maũndũ mangĩ. Tũkona atĩrĩrĩ, ndore ĩno na ngĩkorwo nĩ rathiĩte gũtuĩka nĩ rathiĩ igũrũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria mũtu wa wĩra wa kawaida
tondu riu nginyagia kana ni mundu wigicagi kana ni mundu wiku ethi ndengeragia ngiri 45 thaici ndengiria ngiri 15 na njikara nyomba ya ngiri 12,000 na ndina ciana ithatu riu ndakeri gwika ithabu ria mbeca iria ndiri nacio ri na ndenda guthama nyomba yo ndiraikara. President ni agirwo either to adapt etikire to adapt system ta ya Uganda ya Museveni ya barter trade. Rĩrĩ thirikari yugĩte muoroto wayo munene ni kwarahura onjoria nini bũrũri-inĩ mamiũrĩtie ĩhĩkahĩke kũmahonokia matanarikĩra mũtondo-inĩ wa hathara na mathirĩ. This is a small boy. Mtoi anaomboka na kwambia ninge kinde niende nikule chai ama nifanye nini? South Mid is not a rich area because of mama yao wana kitu. Mama wao wametoka wameenda Bellevue kutafuta. Now they are searching for that money so that wakuja kulisha mtoi jioni. Hakuna pesa. There is no money. Youth saige macokereirio kora. Ni kwina kesi ya ukora like ona iro tuko bado kuri andu marairwo. Taru ni ndi mwathiriwa ni raini ndi ya replace. Ndeirwo thimu Hawaii ni youth ngekira credit yo iraguthwo ni rathie. Onjoria ya mathiĩte na mbere na kuga atĩ mahocetie mwĩhoko wao harĩ bajeti iria yerekeire gũthomwo mweri ũyũ ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 makiuga mena kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia thũgũrĩ na wonjoria wa onjoria nini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Tirendio milioni 2 na ngiri 500. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 828282. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Thika. Eastlink Properties tũrakurehera Broti Prime Share 40/80 mwena wa Muthara hakuhĩ na Thika Town na thogora mũbacĩrĩre wa 375,000 offer. Muthara nĩ kũmwegwa kũrĩa kũrakũra na ihenya mwena wa Thika, nĩ kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ, maĩ na thitima. Site visit nĩ o mũthenya. Tũcerere wabici citũ Spa Mall, that floor, Thika Super Highway hakuhĩ na Kimbo. Nĩguo kũbook site visit hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332.
mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku buloti ya Mũthĩ kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 na no share wafici citu Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Ndamuhura mbica niki tuhure kangi style ingi ndirahure ngi ni uguo ni njiganu kuonania ni uhikanitie ndirenda guguteithia guteithia ndakwendera teithio waku turi wira nduri nyumba nduru hana don't be stubborn my foot ucio no uhiketio tindi ukimugweta ndaririkana Prita ndari nyumba eno tumia ndakwirokire Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma inoro hwaini. Mutaburuko geni mutaburuko itu wa thaa ithatu uria tukurikirikira muno makiria nginya nitukurehera ona mathako mutaburuko ini ucio. Amaririkane Mũthĩ ni muthenya wa Thursday, muthenya wa Ramithi ni tukoragwo na Nduthi Diaries kana ngano cia Nduthi. Julius Karithi ni ndamuona kuria rugongo hariirie ngano cia Nduthi koguo matigathie kuraihu tucemanie thaa ithatu. Niguo mutori tu na njira ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njau. Niĩ ngĩtwo Ken wa Cryon.